Hĩndĩ ya kũrugũria mũtaratara wa kũgacĩria ũgitĩri hĩndĩ ya gĩthurano nĩ kwanyitĩte mĩmeranĩire makinya marĩa mekuoywo kũgacĩria ũgitĩri hĩndĩ ya gĩthurano. Hamwe na makinya macio arĩ gũthomithia maabitha matanyihĩire 180 arĩa makaramata gĩthurano kĩu. Mĩang'o ĩno ĩgĩtanywo kwambĩrĩria kiumia gĩũkĩte. And when I say special police officers, I mean members of the national security community who do not come from the police service, whom we will appoint as special police officers for the purposes of this exercise. Mũtaratara ũyũ wa kũgacĩria ũgitĩri ũkoretwo ũgĩkinyanĩrio na matĩna kuma mwaka-inĩ wa 2010 na ngũrani na mwaka-inĩ wa 2013 mwaka ũyũ anyitĩte aya nĩ mathaganĩtie mogarũrũku kumana na mogarũrũku ma watho wĩgiĩ ithurano. Rũhonge rwa ũgitĩri nĩ ĩgĩrũkĩrana kũgacĩria makinya ma kũng'ethanĩra na tekinoronjĩ njerũ hamwe na kuongerereka kwa wathani wa matũra. Kamĩtĩ ya IEBC ĩkĩrana kũnyitĩrĩra na honge ingĩ harĩ meharĩrĩria mwerekera-inĩ wa gĩthurano kĩnene gĩũkĩte. Na kamĩtĩ ĩno nĩ yanĩrĩire tarĩki 28 harĩ mũthĩ ũrĩa kambĩini ciagĩrĩirwo nĩ kwambĩrĩria kuri aria mararugama iturwa itiganĩte. But in Kenya you have seen some forms of campaign going on, isn't it? But I'm told that is not campaign, those are promoting party policies. But campaign starts this month and that's the period which we have to watch out for. Kamĩtĩ ya ũrũmwe na ũiguano NCIC ningĩ nĩ ĩrutĩire mũkana ateti na a Kenya gũtambia mũkuna rũmena mwerekera-inĩ wa gĩthurano kĩnene gĩũkĩte. Mtupe nafasi tuwe hai ili tuwachague. Na mtupe nafasi tuwe hai baada ya kuwachagua ili mtutumikie. Meseji yangu hiyo kwa wanasiasa na viongozi. Wakenya ndugu zangu, wacheni kupigia vigelegele wachochezi. Thabarĩ na meharĩrĩria ma gĩthurano kĩnene gĩũkĩte to hĩndĩ mambĩrĩria ikinya rĩrĩ rĩomothe rĩgĩkindĩra tu meharĩrĩria maya ma gĩathĩ gĩa tarĩki 8 wa kanana. Na kĩbarũa rĩu kĩrĩ kũrĩ a Kenya gũthingatithia thayũ mbere hĩndĩ na thutha wa gĩthurano kĩnene gĩũkĩte. Ngiribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Macharia wa Gacuru.